Mwathani Jesu, Bishop Kiama wa Kunasiri Daniel Duma ni atuthurite gicanjama kinene pio agatuma kunyitane thutha wake guthalikira muini wa nyimbo cia gutwara andu matuini wigatu ugwitwo cukura ya Nairobi na Gudi Dito Dito hamwe na ndudio cia miario miruru ta mugwanugu akimwira ati ni muhenania ewana ndari gitiyo na agiha dafu na akamwira ati uguo ainaga akauga ati mbara yake na saitani yambiriri ahonoka cukura menye ati Bishop no amiambie o rĩngĩ na oho akera Muigai Junior etheme na cukura ĩyo atĩ tondũ skandũ ciayo Muigai arĩkoraga ho ona atarĩ waho woi cokoci witũ ndingĩheana wega wa cukura tondũ niĩ gũtirĩ wega njĩkĩte makĩria kĩrĩa kĩte nĩ maheni marĩa maingĩ akoragwo namo niĩ gũtirĩ wega ndĩraheana wa cukura ũguo kĩrĩa ngwenda kwĩra Muigai Junior tondũ Ngai nĩ akũmũhonia na Ngai nĩ akũmũteithia maũndũ macio mothe nĩ megwĩkĩka no nginya ũcagũre arata arĩa ũrĩtwaranaga nao ĩĩ no nginya ũcagũre tondũ reke ngwĩre ũkoraga thĩinĩ wa media teno tũrĩ skandũ iria we mũndũ ũcio araingĩrio waganu ũrĩa athiĩ gwĩka nĩ ũrĩkoraga Muigai rũgano-inĩ rũrĩkũ no Muigai ndarĩ ho nĩ gũkorwo ararĩ ho magĩka rũgano rũrĩkũ kana ndeto ĩrĩkũ no kwĩragwo atĩrĩ cukura nĩ mũrata wao wa Muigai Muigai nĩ mũrata wao wa Bishop tarĩu nĩ twa clear the air Muigai e haha nĩ mwana wakwa na igua that is spiritual no nĩ atĩrĩrĩ cukura wa Nairobi rĩ onake nĩ agĩe mũtugo na ndigwĩtigĩra kũmũra ũguo agĩe handabu amenye atĩrĩrĩ nĩ aumire ũcukura-inĩ nĩ okire kĩndũ gĩtagwo industry-inĩ na atĩ ahunjia na atĩ menta arĩa me igũrũ rĩake kũina ti kuga nĩ gũ succeed kũina kuga mbara yaku na saitani yanjĩrĩirie wahonoka na no ndĩmĩanjie ndĩ Bishop kuma wahonoka na nĩ ngwenda gũkwĩra ũguo tondũ niĩ ndiĩtigagĩra ũcukura waku na wana waku twara kũndũ kũrĩkũ tũhe gĩtĩo he Muigai gĩtĩo he ũrĩa ũngĩ gĩtĩo na mĩthiĩre yaku ĩrĩa ũrathiĩ Ngai nĩ aramĩmonita ũguo wĩikare ũĩ Ngai ndahana ũguo tariĩ nĩ twethaga mbeca mami witũ na njĩra nyingĩ na niĩ ndingĩũka gwetha mbeca hana Muigai no njĩre cukura tu preach kamũthiĩre kau akinyangĩire ambe acoka coke thi kidogo acoke akĩ atĩa tondũ kwĩ hĩndĩ akaugaga mbara yakwa na saitani yambĩrĩirie ndahonoka kwĩ hĩndĩ akauga mbara yake na andũ a Ngai yambĩrĩirie ahonoka rĩu relationship yake na Muigai ndikwenda kũingĩra kũrĩa mamenyanĩire no cukura agĩa ndabu amenye Muigai no kwenda mĩaka mĩingĩ kũmũkĩra na amenye maũndũ marĩa marekĩka kana marĩa marario ndakaingĩrie Muigai handũ hainĩ arĩkũ na reke ngwĩre mistake ya mbere na tondũ Muigai ndana mĩgweta Muigai nĩ agĩire na mbara nene thĩinĩ wa social media arĩkũ tondũ wake na cukura na hundi kwa kũgweta na niĩ ndamĩthikĩrĩirie na ndoria Muigai ndĩratigĩte ũtarĩ mũrwaru nĩkĩ na niĩ ndahũrĩire Muigai thimũ rĩmwe ngĩmwĩra ndagwĩta crusade handũ harĩkũ Muigai twekĩra post anjĩrie atĩrĩrĩ ndikwenda kũgweta hau muma na cukura ĩ blabla hĩndĩ ĩyo nĩ marahĩtanĩtie no nĩ kaba mũndũ okĩ ũtarĩ mũrwaru akwĩre story gũkĩra mũndũ okĩrire ũkomete ithandũkũ akwĩraga nĩ ndakũherera nĩ kũhera kũu rĩ nĩ gũkũingĩra ngoro-inĩ kana wĩkĩimba mũndũ nĩ oke rĩrĩa ũtarĩ na thĩna kana ndwari ũguo cukura wa Nairobi ngwĩre kinya andũ kahora mũthuri niĩ hunjĩti mĩaka igana ndĩna mĩaka bote niĩ ũninini wakwa ndũrĩte hunjĩtie na ndũraigua twĩna mbara na mũndũ so kinya kahora ũinini ũthiraga no kĩrĩa gĩthini waku gĩtigathira kanyanga polepole ngĩribotera ceceni ya mũcene na kuma hathĩinĩ wa YouTube ngĩkwĩra na gĩtĩo tuĩke wa gũsubscribe gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook mũcene na koniĩ jesa mũcene na kiwiga tu